Riri ngero cia mwaki mathukuru-inĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Kanjũ ya athikabu a makanitha matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua mendekithĩtie thirikari gũtabania mũbango wa gũthomithania njĩra itiganĩte cia gũthaitĩra mogwati. Thĩinĩ wa mathukuru maitũ, ciana iria twĩ nacio makĩria ici ciana nini igĩe na ũndũ wa gũthomithio ũhoro wa kwĩmenyerera mwaki ũngĩũka ũgwati ũngĩũka nĩ magũkorwo makĩrutwo ũrĩa magũkorwo makĩmenyerera, tondũ marĩkia kwĩmenyerera ũgwati ũcio ũngĩũka hihi mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũmenya harĩa angiumĩra, harĩa mũndũ angĩthara nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wake. Aciari nĩ maikara na ciana nginya mĩaka ĩrĩa mwana angĩhota kwĩbanga, atangĩona ũgwati no ahote gwĩteithia. Tũtige kũhingĩra ciana handũ kana tũcitwarire boarding kana kũrĩa kũngĩ atĩ nĩgetha tũhũthĩrwo, no kũngĩgĩa ũgwati hau kana kau gatingĩhota gwĩteithia. Ũtongoria wa kanjũ ĩno ugĩte mũtino ta ũrĩa wĩrĩga kũhanĩka thukuru-inĩ wa Hillside mwena wa Endarasha Nyeri no ũgirĩrĩke angĩkorwo arutwo na arutani marĩ na ũmenyo wa gũthaitĩra mogwati rĩrĩa meyumĩria. Tũcoke tũrie thirikari nĩ tondũ kwĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya gĩthomo ũhoro wa ũgitĩri thĩinĩ wa macukuru magĩe na ũndũ wa gũthiĩ na mbere kuona mĩtaratara yothe nĩ yarũmĩrĩrwo makĩria thĩinĩ wa macukuru maya ma ciana ici komaga magĩe na ũndũ wa kũrũmĩrĩra. Barabara iria ci kũu mathukuru-inĩ na kũrĩa kũngĩ macagi-inĩ kũrĩa tũikaraga, gavana kana arĩa mahucikaga nĩ matigagĩrĩre hena accessibility, mũndũ no ahote gũteng'era, ngari no ihote gũteng'era na ihenya atĩ ona twĩna thima moto nĩ kũhota gũteng'era. Marĩtie na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nyahururu thutha wa kũgĩa na gĩikaro kĩao kĩa mwanya kũrĩa morĩtie ateti kũigĩrĩrĩka na gwĩkĩrĩra gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kũhũra ũteti wa kwĩguna o ene. Rĩrĩa andũ makorwo me hamwe maũndũ mega nĩ monekaga. Njũrie andũ a rũgongo rũrũ rwa Mount Kenya kũrĩa Nyandarua ĩrĩ ĩmwe yakuo mathi na mbere kũnyitana. O ũguo Deputy President arera andũ manyitane, reke tũthi na mbere kũnyitana, tondũ twarĩkia kũnyitana thĩinĩ wa Nyandarua, andũ a rũgũrũ manyitane, andũ a Western manyitane, bũrũri witũ wa Kenya no watuĩka wa kũnyitana na maũndũ manene mekuonekana. Hamwe na wĩra ũcio mahetwo magĩege na forum teno ithuĩ twamoria ta maathikabu magacemanagia hamwe nĩgetha makahota kwarĩrĩria moritũ marĩa me thĩinĩ wa itũra rĩa Nyandarua, tondũ othe marũgamĩrĩire na maracabu Wanjikũ ũmwe. Ngiriboti ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.